Maiyũirwo nĩ matoko ya aikari acio marorũnganĩte nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Wanjohi, makiuga abithaa ũcio akoretwo akĩhũthĩra thimũ kũhenereria twana tũu na thutha ũcio agekenia natuo. Mũthigari ũyũ rĩ nĩ anyarirĩte ciana citũ mũno na kũrĩ na aciari bado maracangĩra, tondũ rĩu rĩrĩa mũciari egũtiga mũndũrũme ũcio nyũmba nginya arathiĩ atĩ maruganagĩra nake rĩ agatiga mwana nyũmba na mũthigari ũcio rĩ nĩ atĩ atangĩmũika. Mũthigari ũgwĩtwo Chebi twehererio tondũ ona twĩna kuru njega atĩ ira nĩ arathire royo chemistry haha Wanjohi arauga enderio ndawa ya kũruta mwana ihu. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio wa royo aratũhire information ĩyo na nĩkĩo twĩna ujasiri wa kuga Chebi must go, atuondoke na wache kutuharibia watoto wetu, naende afungwe, si ati apigwe transfer. Mũrutwo wa ica ikuhĩ na ũrĩa ũrĩkĩtie kuoha nda nĩ arĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro marĩ na nyina, mũingĩ ũkiuga nĩ ũhũthũ mathiĩte rĩũrĩro thutha wa kũheo mũkana. Mũthigari ũyũ akoretwo agĩkoma na twana tũnini na njuge ithuĩ MCA wa gũkũ mheshimiwa wa gũkũ nĩ atũmanĩte na akera OCS wa gũkũ na akauga mwanake ũcio wĩtagwo Chebi eherio gũkũ, no maũndũ macio mahithĩrĩirwo mũndũ ũcio tũrarĩ onake gũkũ. Anene a borithi ceceni-inĩ ya Wanjohi maracukĩrwo mahĩtia ma kũhithĩrĩra abithaa ũcio, kuona ona thengia ya riboti kũhũrwo gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio. Handũ wa mũthigari oke atũgitĩre nĩ ũroka gũtũthũkĩria ciana citũ. Toguo wika tũrĩ arakaru mũno makĩria tondũ ona aciari itũ marehe mateta gũkũ na kũrĩ amwe mahũragwo hĩ na nĩ mũthigari ũcio ũgwĩtwo Chebi nĩ atũrakarĩtie mũno. Rĩu tũroria thirikari ĩmwere ikinya na nĩ ikinya irũmu, ikinya rĩega, acoke arũgamio mbaũ-inĩ na acoke abutwo wĩra ũcio. Wabici ya mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ rĩu yendekithĩtie rũhonge rwa IPOA gwĩka ũtuĩria na gũkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ. No nginya mũthigari ũcio anyitwo na no nginya ũthuthurio wĩkwo na justice. Na we are calling upon IPOA maingĩrĩre story no tondũ aikari aya gũkũ Wanjohi nĩ monania matirĩ nginya na trust na police station ĩno na nĩ maretigĩra atĩ thigari ici nĩ victimize victims na nĩ ikũhithĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ. OCPD wa Kipipiri Bridget Kilonzo akĩaria na njĩra ya thimũ augĩte ũtuĩria nĩ ũgũtabanio nĩguo kũmenyeke ũhoro wa mawĩgie mateta mau. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.